Mũrurumo wa macini ici nĩguo mwĩhoko ũrĩa aikari a Gatũndũ ya rũgongo menaguo wa kũingĩrio kĩĩranĩro gĩa gwakwo gwa barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatanga kwa ihinda iraya. In 2016 nĩguo twahotire kũme propose me and the MP for Juja then and currently tũgĩheo bara ĩno. So I thank the government nĩ ũndũ wa kũmĩtua a reality. Barabara ĩno tũtiahota kuumĩria magetha watwagũraga ngoroba tũgakua na ng'ong'o kinya Mang'u tondũ barabara ĩrahana mũgũnda. No rĩu kũringana na ũrĩa tuona ĩhana nĩ tuona rĩu rĩkwagĩra. No rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ ta Nairobi tũrĩ. Indo itirahotekaga gũtwara thoko tondũ kũrarĩ na nĩũkũrĩhio goro. Barabara ĩno ĩrĩa yumĩte Mang'u nginyagia Ndarugũ ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ ma Mũtũma, Karakuta na Bob Harris. Aikari a matũũra maya metĩkĩtie atĩ barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 15 yarĩkia gwakwo ĩkũnyitithania Gatũndũ ya rũgongo na barabara nene ya Thika, na mwena ũyũ ũngĩ ĩkũhũthia thabarĩ cia kũingĩra na kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Ũngĩrora the kind of congestion ĩrĩa ĩkoragwo Thika, especially at Ngoingwa, you can see now that will be a thing of the past. Tondũ mũndũ ũtarenda gũthiĩ Thika arĩũkaga straight ambatĩire bara ĩno athiĩte Kamwangi othe Gakoe and up. Kahinda-inĩ gaka mũndũ ũrenda gũthiĩ Nairobi ambaga gũcoka nginyagia taũni ya Thika, gĩtangĩko kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũninwo barabara ĩno yarĩka. Thirikari ĩngĩ-invest ũguo, trade between Nyandarua who are farmers and Kĩambu and Murang'a and Kitui and Machakos will be enhanced. Mũndũ ũrabatara gũthiĩ Nyandarua makĩria rĩrĩa kurĩte akoragwo na ihinda iritũ, mwĩhoko wa kũhũthio gwa thabarĩ ĩno ũrĩ macini-inĩ ici. Thirikari ya kaunti ya Kĩambu yugĩte atĩ ĩno no imwe ya barabara iria ci mũbango-inĩ wa gwakwo iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithania matũũra matiganĩte ma kaunti ĩno na kwarahũra taũni iria citigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara. Tũkenetie mũno tondũ rungu cia gũkũra nĩ gũkũra makĩria na gũkũ thĩinĩ kũratũrĩte kwĩ nduma-inĩ, mabiacara magakua nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Nĩ ũndũ wa barabara gũthondekwo, ona biacara nĩ igũkĩra, ona mĩgũnda ĩgĩe goro, ũrĩ megũthiĩ wega. Tũraikaria Gatũndũ na specific arĩa kĩraĩ no tuge tũrĩ akenu mũno nĩ barabara ĩno gwĩkĩrwo rami. Nĩ at least hena ũndũ ũmwe rĩu tũngĩrahĩra na thirikari ya Uhuru mĩaka ĩyo 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.